Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Hannington Kamau rĩ, maikaragia na milionea na ndoi. Maikaranagia na Na milionea. ndoi. Ũ jirani yake kana? Aca, Eh. wake nyũmba. Gwake nyũmba. Nĩ arariaraicire. Eh. Na ũndũ ũcio ndũnamũkenia orona hanini. Nĩkĩ aradiscoverire? He discovered mũtimia wake rĩ, his betrothed, yes, Ĩĩ. nĩ akoretwo nginya akĩhũthĩra rĩtwa rĩake, na agacoka na njĩra ĩyo kuona mbeca ingĩtwo nyingĩ, na mbeca icio citicokaga kũ reflect lifestyle-inĩ ya family. Kaĩ mũkendagia ng'ũndũ secret rĩ? Hapana, arauga kĩũndũ mũkathondekaga mbeca na gũcihorania rĩ, nĩ mabatiĩ kũhana ta andũ marahũkĩte gĩkĩ Gĩciringi. Kena kaigĩte wĩra wa cairoko. Ĩĩ, ti cairoko. Ĩĩ. Nĩ ũguo aracemania na madokumenti oro ũguo rĩ. Atuĩria rĩ, aramenya mũtimia wake rĩ, mena mũrũ wa nyina rĩ, rĩu mũrũ wa nyina wa Hannington, yes, nĩ maiganĩire biacara. Biacara. Ĩĩ. Maiganĩre na mũrũ wa nyina na matikũmwĩra. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũrakarĩtie mũno, tondũ mathabu marĩa aronire rĩ, nĩ mathabu mabatiĩ gũkorwo mamarahũrĩte, atĩ o mũndũ arathiĩ na mbuu yake. Nĩ mũndũ ũrenji mbemba. Yes, nĩ aramenyia nĩ marĩ kambuni ya theremende. Thwiti. Thwiti cia gũtanuka na cia kũmumunya. Ĩĩ. Na Hannington ndoĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kũracoka ici cia kũmumunya rĩ, Ĩĩ. nĩ irendwo mũno kũrĩa maciendagia, tondũ nĩ ciraiganga cukari. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ thwiti ya gũtanuka rĩu watanuka ũmĩkĩte kana ũrĩa cukari ũreka atĩa? Ĩĩ, ũrathira. Ina texture. Rĩu kũratuĩka thwiti icio rĩ, Ĩĩ. reke tuge nĩcio irarĩa. Ĩĩ. Na ahũra mathabu akauga atĩrĩrĩ, niĩ arigagwo mũno kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia wake Maria rĩ, etagwo Mary, no akĩranagio Maria. Maria, ehe. Kĩrĩa gĩtũmaga nanio nĩ ciana cia Sunday school tata wa thwiti. O nĩ aheaga ciana cia Sunday thwiti. Nĩokaga nacio. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ andũ thwiti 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 na tuĩria rĩ, akĩona ona biacara ĩyo rĩ, rĩtwa ĩrahũthĩra rĩake tondũ Auga ĩtagwo nĩ HKM. Thwiti ciakĩretwo HKM. Nĩ atuĩririe aramenya rĩtwa rĩu rĩ, nĩ Hannington Kamau Maria. HKM. Yes. Ĩĩ. Ũcio atigia gwaka plaza. Yes. Amĩte ũguo. Ĩĩ. Na nĩ arachochwo nĩ aratarerwo atĩrĩrĩ, Hannington inamia karamu. Thwiti rĩ, cirendio ciringi 5 ciake. Ĩ nĩgetha ũmenye kĩrĩa wĩikarĩire. Ciringi 5 rĩ, nĩ mathiũrũkangagia theremenge icio tondũ gũtirĩ kũndũ gũtacirĩ. Ĩĩ. Theremenge icio rĩ, nĩ mendie theremenge 100,000 o kaunti ĩno o mũthenya. 100,000. Icio nĩ mirioni icio 5. Ĩĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ Hannington Kamau, mũthuri wa Maria, tondũ nĩguo thwiti iragĩtwo, mbeca irethwo, akarũgama gĩturwa gĩotetia gũtige. Na me kambuni na mũrũ wa nyũkwa. Mũrũ wa nyũkwa ũyũ mwahanagĩra mũgũnda akĩmenya gũkũnina from inside, na ndĩraigua mũka wa mũrũ wa nyũkwa nĩoĩ nake agakira na ũhoro ũrĩkũ. No ũhoro ũcio meranire ndũkanerwo. Yes, mbeca iria ũrutaga cia itatĩ na ikundi rĩ, nĩcio cianjirie kĩ kambuni, kĩganda gĩkĩ gĩa theremenge. Ĩĩ. Na gũkũ rĩ, we wĩikaraga ũguo ta mũndũ ũtarĩ ũrĩa ũtariĩ. Werĩ matu. Nĩ wambe wethe mũndũ ũgwĩtwo wakiri mũrũ machua, mũikare thĩ, wambe ũrĩhwo ihinda rĩothe kambuni ĩyo ĩthondekete theremenge, ũrĩhwo rĩtwa Hannington Kamau. HK rĩ. HK ona M nĩ gĩcunjĩ gĩa 30. HK ambe unĩrwo. Yes, na wĩkĩrwo bairo-inĩ. Bairo-inĩ. Ũmenye we wĩ mũkũrũ tanuka nginya thwiti ĩ ũgĩtuĩka nĩ werĩhire na thwiti. Ciana cia Sunday irĩte gũgũkĩra. Irĩte gũgũkĩra nĩ wethe mbũrũ wa macua. Ii. Mũthiĩ mbaũ-inĩ. Ii. Wĩtie wambe wĩtie 9 mirioni cia gũgũkiria. Gũtanaiguanwo. Tondũ mathabu marĩa tweka haha thaa ici rĩ, Ii. mathondekete 70 cingĩkinya 70, Ii. ciĩte 42 mirioni. Ii. Ndũrĩra rĩtwa. Ii. Kenda wĩ nacio neo icio kuma hau mathabu ma rĩu baita. Ii. Unagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 44. Ii. Mamenye rĩtwa HK. Yes. Rĩrĩ ũndũ riugaga. We rĩu hana andũ arĩa maikaraga mburoti cia kao na nĩ marĩhaga renti. HKM rĩ, M no ĩrarĩa. Ii. HK ndĩrarĩa. We hana biũ andũ arĩa manyuaga betũrũ cia kao na matiũĩ. Na ambe uge mũrũ wa nyũkwa. Ii. Na mũkameherio biũ. Gũtingĩtuĩka gũkũ gũtanukagwo we. Na ciana kũhorerio nĩwe. Ciana ikĩrwo tamu. Nĩwe no Annington ndarĩ kĩndũ kĩmũkinyagĩra. Ona kĩ. Ii. Ona kĩ. Ii. Ahĩnda mbara ũcio ndũrĩ mũndũ wa mĩhũyũ. Nĩ wĩtie kĩrĩa gĩ gĩaku. Ii. Na mawaki nĩ mendete cira ũrĩa wonekaga ta wĩna indo etha merĩ. Ii. Matukanie hakiri. Tukania. Ii. Yani kĩnyina kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Hannington india makonani. Ii. Na ndigagwo mũno. Ii. Mũka waku mĩinainio. Ii. No na ndagũraga ĩno ya raithi. Abana nĩ fiscal cotton ĩrĩa ĩkuo rĩu. Ii. Ĩ. Atumia gũkũ magĩthiĩ gwa sako no amacainagĩra. Nĩo macainagĩra gĩburana gĩkĩ meigagĩrĩra rĩ gĩake gĩtikona hangarata nĩkĩonekaga. Ithe nĩ millionaire wĩ nake. Well, the business is not a multi-million. O, nĩ arĩa amaraibia maramũica nĩ kũmũcoca nĩ na figures. Nĩo maramwĩra atĩrĩrĩ, Ii. Anington wĩ mwana rĩ, Ii. nĩ waiganagia thwiti ĩmwe? Aca. Ndũkiuge mwana ũmwe arĩaga cia mbaũni. Gũkũ kaunti ĩno ĩna ciana cigana? Ĩ, nĩ cirie ciana 100,000 o thwiti cia mbaũni maita merĩ wiki. Ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtara Ruto we. Gũkĩria economy. Arengĩra mathabu ũkaigua ũkaigua atĩrĩrĩ, Ii. mahuthu Oi. weka ici cia kũmumunya, Ii. mwĩkĩre ĩno ya gũtanuka. Ii. Ĩyo nĩyo ĩna indo. Ii. We nĩ ũbatiĩ ũmenye mũkaguo mahoranagia 100 mirioni. Ii. Nĩtoni aretha a legal Ii. A team. a, a battery of no a team of lawyers. Ii. Yes. Ii. Marũgamie cira. Ii. Ii. Well, it's a very local business, very local. Angĩigĩrĩrwo mathabu gakichuo. Ii. No ambe atigane na cira. Tondũ andũ nĩ mara complain. Ii. Maruga thwiti icio ti cia bureau standards. Ii. Rĩmwe nĩ arakorwo ciĩna ũtubi. O ikanyihĩrio cukari. Citirĩ na consistency. Rĩmwe nĩ ũramumunya ũkaigua ta ũramumunya rũbaũ. Kwĩ handũ hatakinyire cukari. Rũrugirwo wega. Nĩ twa ĩ na nĩ mathaa nĩ Ai. mathiĩ ĩ na 42. Ndio. Ah, blu, blu, blu. Ĩ. Rĩu rĩ Ĩ. siasa. Politics. Yeah. Zimewaka moto na nĩ ikiraga kidogo rĩrĩa rĩgathĩ akira. Ĩĩ. You know. Nĩ kuonania mũndũ ũcio rĩ, Ĩ. na ndũkanathange na rigiji. Ĩ. Ndũkanathake na maguta maya makwa na mũthuri ũrĩkũ? Mũthuri ũcio. Arire andũ, please, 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 mũtikaume. Mũtikaumĩre And maandamano. we all stayed Home. Yes. Apart from essential workers. Essential service providers. Ĩĩ. Andũ arĩa maandamanaga mũthenya ũcio nĩ borithi, tondũ nĩ awagĩkorire bara. Nĩ borithi barĩ bara. Ona nĩo maigĩte mahiga. Na nginya Tondũ matiarĩ na nyambo cia nginya kũigana. magĩkũgiria kũingĩra na ngari. Acio tio maandamanaga. Acio nĩo marĩ maandamano. Marĩ maandamano ma birithi. Tondũ tũhingagĩrĩrio nĩ ngunisi. Ndio. No rĩu cikĩrĩ o kuo, no irakĩrung'wo. Siasa irio kuo. Yes. You know, when the opposition is not vibrant, even politics has no mushamo. Itirĩ cai. Opposition ndio ĩkĩraga siasa mucamo. Tuona Gathemba araritũhĩrwo mũno. He's having bad days in office. Tũrathiĩ kuga kidogo kinyonyo. Na jangiri dosi. Nyakankan akaigua gũtirĩ mũndũ ũrokĩre. Ũrokĩrĩrwo. But he will be back. He's on a small break. Augĩte athiĩ mburĩki ya thikũ cigana? Nĩ 45? 45. Ah, itikĩrĩ haraihu. Yes. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed rĩ, Junet. You know Junet was Baba. Almost when you saw Junet then, when Baba was alive, Junet was almost Baba. Nĩwe warĩ kamhia ngothea ya baba. Yes. Rĩu he kaũndũ arendekithirie. Na it might also ruffle feathers. Mũthoni nĩ ekũnjĩra Mercy. On the other side of mwena ũcio ũretwo atĩa, tondũ ũcio tiguo Linda Mwananchi. ODM ya mwena wao. ODM ya mwena ũcio wao. Ĩtagwo ĩno ĩna ya power. Ari arinda aca ĩyo ndĩrindaga nĩ rinda. Aca kiti. Ti Linda. Walitwa hiyo ya kulinda, walitwa broad bre bre Bread broad base. Broadways, ah, broad, ah. Rĩu kũu Junet nĩaraugire atĩrĩrĩ, ODM ya formerly of Linda Ground. Yarĩ Chunga Ground kana Linda. That one ya power. ODM ya power Chunga kiti. Rĩu Junet na mĩena yothe yerĩ yugaga baba alisema. They, you know, they have to quote Tinga Wojale. Baba aliniambia. Yes. He's nĩ arĩa metagwo nĩ political analyst and pundits, the baba orphans. Rĩu baba nake andũ anyitagĩrĩra ũũ. Mũno aingĩ. Yes. Aingĩ mũno. Rĩu that's why there's a split. Rĩu Julius nĩ augire atĩrĩrĩ, tungefurahi sana kama tungesikia hii deputy president imepatiwa Oparanya, tunaweza sikia tumefurahi. Sababu unajua Oparanya ni mtu anaweza kuwa deputy president mzuri. Na namenya kũndũ kũu marĩ rĩ, no kuo wanga kĩ. No kuo wa ngari. Na governor wanga rĩ, anapigiwangwa upato wa kupatiwa nini? Wa kupatiwa kiti. Sawa. Na wana munene wao yaugire atĩrĩrĩ, ile power tunataka ni ile iko na kidi Kindiki. Na watu walisema, nilisema tutaki, tunataka. Na kaigĩte kĩu kĩrakendwo nĩ andũ aigana. Nĩ tondũ kĩrĩa. ona Joho no endaga. Ĩĩ, nĩkĩendagwo mũno. Ĩĩ. Ona githĩ gĩkĩendaga rĩturwa kĩega. Deputy is an embattled seat. Tunataka Ingĩkĩenda niĩ. Hiyo kiti ya deputy, tukue bendera na nĩ deputy athiaga na ngari cigana kona mũtongoro wa ngari kĩndũ 5. Na nĩ arĩa outriders. Nĩ arĩa nĩ arĩa nduthi no ti nyingĩ Ti ta cia nyingĩ. president. No nĩ arĩa a few. Na nĩ ombũkagia bendera. Wega biũ. And he calls some shots. Fire say fire. And you know Paranya is waziri. Yes. Nĩ waziri wa thothaitĩ. Yeni. Na Hustler Fund. No gwĩciria hau Junet rĩ, ararora nũ ũngĩhoka kĩondo wega. Nĩ ndama. Unajua anaweza toa vizuri. Unajua, Oparanya ni wa kitambo. Huyo anaweza toa. Oparanya gĩciringi we ndeyagĩtie. Ona mbere atuĩke waziri rĩ. Ii. Eh. Eh, ngũnje nacio. Gĩkĩ ũndũ we ndaikaire ũru. Mbeca ciake rĩ, eh, nĩ ihana ingĩ cia gwetagwo no ciruge gĩtheri. Junet nĩ kũrora ararora nĩ kũngĩkorwo na mũhũno. Yes. Au no amũrie, "Waziri, waziri, umesikia vile nimekupiga kipato? Umesikia vile nimekuongelea?" I listened na nikasikia. And I was very excited. You are actually making me feel very excited. Unajua mimi ni waziri wa Hustler Fund. The society. Sasa when I get deputy, unajua ukiendelea with that hivyo unaongea, I will make you senior. Ndio hiyo sasa unataka niseme niongee lini, niseme nini tena? Niseme tena? You just keep, well, test waters. Usiweke mguu yote kwa maji, weka mguu moja moja. Sasa nataka nitaje tena mkutano tutakuwa na ingine, nitaje wakati Ruto yuko. Kĩu agagĩkarĩmanĩrwo ngundi ndagĩka ya mũico. Andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩu na arĩa merĩirwo nĩ aingĩ. Na arĩa menakĩo. Wona? Ĩĩ, na harĩ ũrĩa wĩ nakĩo. Yes. Na onake nĩ araugire Na ndarokĩrĩria. nĩ aramenya mũrĩo wake. Wakĩo. Okay. He knows the taste of power. Na nĩ aramenya kĩrĩa kĩratũma andũ aya mende kĩ. Mende gĩtĩ kĩu. Yes. Kidogo wewe. Hii kiti tuliambiliwa na tutaikalia. And when we become deputy as the Luya community, we will be very excitable and we can also claim to be in the power. Sababu Waluya tumesukumwa. The Mulembe Nation. The Mulembe Nation. Tumesukuma siku nyingi. Ngĩthiĩ kuona no igue nginya mzayo wa kũu nĩ arahũka. Oh, Atuori. Senior elder. Mpatie Paranya. Sema tikiti na station ya Central. Shazi sana. Shazi sana. Western. Nĩ no mburoka nene. No, I'm a senior politician. If they give it to me, I am able to deliver the Avalua vote. Even last time, you are all aware the election was won in Bungoma. Endelea, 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 endelea. Weka, weka, wekelea. Wekelea. Ambia hii watu you must go. Uwache kelele. I gotta be excited. Andũ arĩa matarekĩra nĩ akũrĩa president ararĩ. Kũu Meru. Ira ararĩ Meru. Nanga nĩ mũrakaru. Hao watu wa kukula kumbe kumbe wawasane na sisi. Wakule kumbe kumbe sawa pole pole. No maraugire kũrĩa andũ mamenye professor nĩwe ũikarĩire gĩtĩ. Na hatingizwi. Ai, atĩrĩ no, ba siasa rĩ. That we cannot bank that. Ah, we can't. We cannot. Ira mũnene nake mĩario ĩrĩa araririe rĩ, nĩ ta mũndũ wĩna marakara. Ti mũkenu. Hĩndĩ arathiĩ akaroria mĩario. Mararoria mĩario kidogo. Na kũroria mĩario kũu nakuo nĩ ta pandemic. Kũrathiĩ gũthiũrũrũkĩte. Nginya kũrĩ o handũ bypass hararorĩte mĩario. Arĩ, na mũndũ nĩ endaga akaroria rĩmwe. Kwĩna pandemic ya andũ kũrũria mĩario. Na kuma hĩndĩ ĩno mathĩcongoirana na mũkacini wake rĩ, nĩ arakara mũno. Nĩ abatiĩ arĩrio mũthuri ũcio. Kuma ĩno macongoirana na Gindi. Gwĩciria nĩ aigue mũtindĩke. Nĩ aigue mũhare. Mũnene ndĩreciria thikũ ici ahoragĩra athiĩ nja wa bũrũri. Oka gũkũ pressure ĩgacoka igũrũ. Nĩ arauga marauga nĩ athiĩte mũno nao mena magũ. Na magũrũ maumagare. Ũcio nĩ mũndũ mũrakaru. Mũrakaru. Mũndũ ndathiĩ na make. Mũtarĩ na magũrũ nĩkĩ? Kandĩragera kwanyu nja. Ayo. We mũndũ ndĩrahũthĩra magũrũ make. Nĩ ndũ. Kana ngari ya mũhĩrĩga ndĩretia gĩtĩ. Indire ha mũkĩnyine na nĩ thire nĩ thire. Nĩ nĩ thire nĩ thire. Ndathiĩ ndathiĩ njĩra ciake. Kwenda ni. Jinga. Kagĩa simba ke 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 rejuvenate. Kĩarahũke kuma gĩthaka. Ĩĩ. Oke rĩu e mau mau Ĩĩ. agĩrĩte ira. Ĩĩ. Auge ararĩ kĩrĩma-inĩ. Ũinagwo atĩa? Nĩ ngũgĩra ira. Rĩu nĩrĩo agĩrĩte. Amuote ta ngũ. Ĩĩ. Auga nilikuwa nimenyamaza wakafikiria ati nilikuwa mjinga. Na wanatuma Murkomen. Wanatuma Murkomen ya kuja kunitisha mimi. William Ruto. Au wangu kama is about To go down. Anyway, It's politics. ũciĩrorere. No in context rĩ No. narĩ na hĩndĩ kuga no maugaga narĩ na Ĩĩ. Akua sawasawa makauga barabara iche. No mũndũ e South Africa ũcio no tuge diaspora. Nĩakuhĩrĩirie diaspora. Ĩĩ. Ĩĩ, ya. Uga wĩ diaspora acio na wĩ haha Rirongwe. Rirongwe nĩ hathiagwo na mbathi. Ĩĩ. Na Antananarivo. Ĩĩ. Na gũkũ kwĩ president na deputy nĩ mũndũ na mũrũwe. Nĩ kũ nĩ? Ĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ? Equatorial Guinea. Isn't that still the case, Muthoni? President wa Equatorial Guinea ithe ndathaga mũrũwe ta mũnini wake na atũraga na matuthi kũu. Oh, nĩwe deputy wake ũyũ ũtũraga na matuthi Yes. na ngari cia goro. High flying fella. Ĩĩ. Ĩĩ. It is a small country. No na marĩa nini kaya bũrũri ũcio andũ makĩrĩ ahoreri atĩa. Nĩ president wa Equatorial Guinea Ehe. nĩwe ithe wa deputy president wa bũrũri ũrĩkũ? A bũrũri ũcio. Yes. Maunanĩte mũciĩ ũmwe. Ĩĩ, kũu andũ makĩrĩ ahoreri. Mwatho nĩ mũndũ na mũrũwe. Ta rĩu ũkorwo rĩu ta rĩu ũkorwo rĩu kĩndĩ kĩrĩ. Ũkorwo rĩu kĩndĩ kĩ ithe nĩ Ruto. Mwĩra ha baba yangu. Ah, muzai. Ĩĩ. Ah, muzai ni andũ aya mwaheire wĩra kabineti matirangenia. Nĩkĩ kĩũru? Ah, ta rĩu andũ aya mwahe kĩrĩa maratũhũrithia. Atĩrĩrĩ, ndũmakire andũ matũme no ndakwĩrire atĩa? Ĩĩ, ko arakĩenda kũnjatha. Ah, niĩ ngwĩra andũ amwe meherie. Rĩu president nĩ ithe wa deputy. Makerwo, Your Excellency, Ĩĩ. The deputy is here. Ũgerie hĩndĩ ĩmwe ũkahĩngwo ũguo uge atĩ kĩhĩ gĩaku kĩ haha. Mũrũguo haha nĩ arenda gũkuona. Atĩ rĩu bũrũri ũciragĩrĩrwo capa. Gakuona ithe kauga, ah, daddy. Ah, dad. Dad ni aje. Ĩĩ. Ĩĩ. Inchi tunayo hatuna. Hebu kwanza sema niweke kaa bilioni 3 hivi. Na prezo hao watu wa one time sijui wanadai nini. Umesikia mzai? Mzai unaweza niakia B mbili. B mbwekse. Ĩĩ. Bilioni yani mbwekse. Ĩĩ. Nije vile nachangamkia ira ya Ĩĩ. ya two term. Ĩĩ. Alafu niende Florida. Niende tu kuna bash nimepanga. Na inaitwa the DP's dance. Inaitwa Dunda na DP. Dunda na DP. Ni DP. Unacheki. Kwa maũndũ mau. Kaiwa, yes, unataka nini wewe, Your Excellency? Oh, thingĩthiĩ ũguo gũkũ. Hapana, Ah, Kenya gũtingĩthiĩ Atĩ ũguo. rĩu mũthee nĩwe president. Ĩĩ. Mũrũ arĩ deputy. Ah, hapana. Atĩ nĩkĩ ũrenda? Ĩĩ. Ah, mzairi kuna ngumi zinapiganwa Ĩĩ. na nazisponsor Ĩĩ. zinaitwa Ndondi na DP. Ĩĩ. Alafu mzai usahau Ĩĩ. hii msafara yangu Ĩĩ. niongeze jiwagon mbili Cia kũrũria. Na nganya tatu juu kuna venye naingia Wima Fest kuroria. Unajua nikienda huko watu hukulike. Nikiingia tu Wima Fest hivi sherehe sherehe sherehe, nikitoka huko watu wote wanaingia tutam. Unacheki? Nenda ngemi hivyo nashikanisha wendo. No, it can't work here. Eh, gũkũ ca. Ai, gũkũ. Gũkũ mũtu athe na mũrũ guo. Who are you? What are you? Well, it happens across here. Oh, huku kwa majirani. Aha. Ĩĩ. Tondũ na ũrĩa ũkoragwo baici kũu tũtimewe. Ĩĩ. Ĩĩ. No tũkorwo tũmũthomete mabuku-inĩ marĩa. Ĩĩ, kũrĩa kwa Sĩbũ rĩ. Ĩĩ. Eh, kũu na kana Nĩ mathana na mũrũwe. Kũthĩire mũrũwe nĩ mũnene gũkĩra aya angĩ othe andĩki. Yes. Ĩĩ. No ciathanagĩra Twitter. Equatorial Guinea Deputy Oya speech. Ĩĩ. Fellow Equatorians, we are indeed very happy to be here, and I have to commend my dad. My dad has the interest of this nation in his head. He not only has a vision for us as a country, but my papa So it is not my day, so allow me to introduce to you a man that is not only my father, but your president. A man who has carried me in his shoulders and deservedly appointed me as his vice president. It is by qualification. Put your hands together for my papa. Papa. Ooh. Your Excellency. Thank you very much, son. You see, as all of you can see, I brought him up well. I raised him well. Do you say two time to him or two time? Wapi makono? Wapi makono ya mji mitoto yangu? Mitoto yangu naongoza nyi mizuri. Sasa nashukuru mitoto yangu vile umeongea kunihusu, hiyo yote ni kweli. Sisi pamoja na familia yangu ambaye mulitupatia kura tuwaongoze, tutasikilia vizuri. Na familia yangu si kubwa, mwezi sema tunakula inchi. It is unimaginable here. Ah, gũkũ rĩ. And we're here. Maũndũ mamwe, I think some things can only happen in Africa. Ĩĩ. In fact, the ladies around there would be very excited. You are the wife of the president and the mother of the deputy. Yes. At this concurrently. Yes. Ĩĩ, marathana mũrũ ithe na mũrũwe. Yes. Rĩu mũnene mũgathe akiumagara atigera mũrũwe nĩ wokire kũu. Imagine gũkwate mũndũ mathane na mũrũwe. Atĩ wĩkũ? Nĩkĩo ũreka kereni? Arĩa arata ngũkĩte kuona ũguo guo ha kidogo. Ĩĩ, he kawĩra marenda. Ĩĩ. Nĩ mwaria. Nĩ twaria ĩ. Ateng'era thingira wa iregi. Na ũkĩe na nyũkwa mũrehere thamaki. Arĩa woete wengi. Nĩ agwĩtĩtie salmon ĩrĩa wamũreheire. Agũrĩte ha? Tũmana tũmana ũke nayo. No haha kũroce haha ndĩ. Ndũgatũme thigari iria ndĩrenda mũne na moko nĩ nyũkwa. Na nĩ ũkũnyihia mũnyuĩre. Nĩguo ũkua kana nĩ bara tũgwakĩra andũ kana nĩ njohi ũkũnyua. Na kũnyua nyuaga irabu iria waingĩra. Acha mzayo itakĩnyua cia goro. Nyuaga ka paradis. Gũtiramakania. Ka paradis akĩrĩo 300,000. Icio akĩrĩo mbeca cia parking mũnene. Cia rũirũ theri. Rĩu no tũbaini twa andũ 300 arĩa mateng'era. Ningĩ ta iria ndĩranyua wiki ĩno rĩ. Iria ndeheirwo nĩ andũ aya maratwakĩra nyũmba. Irahutia cia mũingĩ mzaĩ. Ona nĩ ngĩarĩtie cia ndemu niĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũbatiĩ ũmenye we wĩ deputy president. Wĩ gũtũ. Nĩ ũranyita? Ti ũbehave gũkũ ta cuhĩrĩra. Ĩ? Mawaciri nĩ ũrametire? Aya, aiye, nĩ ndĩrariganĩirwo. Reke ũgũrũka mwana ũyũ. Ai, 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 reke ndĩmandĩkĩre thaa ici. Atĩrĩrĩ, kawathani ũyũ ndĩratigĩra ũ? Ndĩramũtigĩra na mũrũguo. Ndĩrenda kinya thaa ithatũ makorwo me kũu gwaku othe. No merera ndĩraugire niĩ ndiroka. Nĩgetha onawe ũmenye kĩ? Kũmenyita matamu. Na atĩrĩ mzai. Atĩrĩ mzai. Tondũ tũrarĩtie rĩrĩ. He kaũndũ itarĩ ndĩreka ndĩ deputy. Karĩkũ? No njĩtĩkĩrie haha ũguo ũkaguaga ngwarinde rĩ. Ũhe mũthenya ũmwe narĩ ona niĩ ngĩcaine. Rĩu ũcio nĩ ngoma ũragũcema. Ti mũthĩgi. Othiũrũrũke ũguo ngĩhũragĩrwo pepe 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 nĩ ũndũ wa social media manjĩtigĩre. Na atĩrĩ mcae ngũrie. Tondũ na mbere na mcae nyambe njuge nĩ thengio nĩ kũndua deputy president. No ndĩroria atĩrĩrĩ. Na ti na ũru. Gũkũ mbeca icabithagĩrio cia bũrũri rĩ. No hũrĩrwo mbica kuo. Ũigue gũkĩra batĩrĩ ndĩamu. Nĩ ndikwĩraga mũrũguo nĩ agũrũkaga. Wĩra ũcio tũngĩraheire mũkami. Rĩu mau nĩ maũndũ marĩkũ areciria? Na nĩ ta aranyua bangi. Ah, mzangu ndigũkĩũragia na ũru. Ĩndĩ waigua rĩu tũgĩciria gwaka bũrũri areciria ũrĩa kũhũrwo mbica na mbeca. Aca nĩ ngwenda rĩ nĩ he mawaciri mataratambũra atĩ ndĩ DP. Ndikuoya ciothe. Kana rĩrĩ mzai. Tũgĩciria na kũrĩa icabagĩrwo ĩ. Ici twakomba cigagwo ha. Mauga ũrathiĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ mzai? Ndĩrathiĩ Kazakhstan. O Kazakhstan. Ah, kũu thiĩ wĩ woike kũu gũtirĩ vibe. Ũrathiĩ Doha rĩ? No ngerere hau ingĩrĩkia. Abe, ũgĩthiĩ reke anyitĩrĩre bũrũri. Bũrũri wĩ carama. Ningĩ nĩ wona nginya maũndũ ma speech nĩ ndĩrathiĩ theretie. Rĩu rĩrĩa ũthiĩte rĩ na ndĩrenda gũkũria mcai rĩ. Njikarage wabici yaku kana o yakwa? Ũraikara wabici yakwa ko ũtarĩ na yaku? Ka ũkĩũria mcae ndwĩrĩ wĩra ũyũ wa DP ndirĩ ndaruta rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũraneire. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũnyihie njohi ũkorwo na time ya gũthoma maũndũ. Na atĩrĩ mcae ngũrie na ti na ũru rĩ. Katiba ndĩ page 6. Six ithiĩte mũno. Haha prelude nĩ ndĩrahacikire hothe. Ĩĩ. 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 Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mahinya marĩa ũnete rĩ, Ĩĩ. No njuge mũndũ arekio kamĩtĩ. Nĩ ũrenda kuohorithia. Ndĩna bĩste yakwa mani yanyitirwo oro ũguo na ona gũtirĩ ũndũ atĩ ekire ĩ mwaka wa kanana. Mathomaga nayo. Ĩ, twathoma nayo na aria arĩ bĩste yakwa mũno no ndĩmĩrekie o kĩndũ kĩendekerie mwena waku. It will be a very messy affair. Rera PS anyandĩkĩre nyamũ ĩyo ngamĩkora wabici. Ĩ, Na wĩcirie maũndũ ma bata ma gwaka bũrũri mũndũ ũyũ. Nĩ ndĩrameciria niĩ ndonjĩgĩbange kawarembo na preso. Thiĩ njohi-inĩ we. Mzae ndige kũgũithia niĩ ũguo ndĩ DP waku Ngai. Ah, gũkũ we nĩ fotam sawa mzai kawakĩrenga baba awa mũgathe. Equatorio ngiri gũikare o ũguo ti ũũ. Rĩu kwĩ mabũrũri mathanagwo ũguo. Ĩ wega. Oiga, nĩngwenda mbere namba kwaria ngoima ĩno mũriũ theca kĩrĩma kĩna gũkũ nawe mboko rarendo. Ũramĩroria kũ? Me mũcemanio wa ĩtagwo atĩa? Mũcemanio wa cabinet. Ĩ. Mũndũ agoka hau akerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũmenyaga nĩ wanenehire we ũrangũtĩra maminista nĩkĩ? Ah, nĩ matop shot, ehe ehe ĩĩ. Tamba ũthiĩ ũgekĩre tai. Ah, sawa sawa, kenyambe ndĩmamenye wa gĩthomo nĩ ũrĩkũ ĩ wa mbia. Oh, nĩ ũkũhe namba. I am cabinet secretary, environment and blue economy. Oh, nĩ mwaki wa blue. Maritime and blue economy. Ĩĩ. Ah, ah, eh, eh, eh. Ũcio ndinatheria ehe. You know, mũrũ guo ndagĩkorwo na nĩ obligation nditũ tondũ ĩmweheria ona ũngĩmweheria rĩ, ũgwĩkĩra mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Ona nĩ ũrĩa mũciĩ. Nzaĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩkamcabara-inĩ ũguo ndĩ DP rĩ, no mwaka njikare ngai-inĩ kana no njoe nduthi ĩno ĩtongoragia ndĩtwarĩre? Tondũ nĩndĩcionaga ndĩ ngai-inĩ ngacitamani mũno mca na nĩ ũndũ kaba wĩke wĩ mũnini. Tondũ geka wakũra. Aca mũndũ nĩ atwatheke e wiki. Na arata ake tondũ nĩguo gũgĩthia. Ah, nĩ thaa Nao ya kuma kũrĩa gwĩtagwo turuturu rĩ. Turuturu. Yes. Nĩ marauga andũ aya macokaga makona ũtheri wa kĩmondo rĩ, na makaumagara kuma gĩcagi rĩ, nĩ macokaga makaya arĩa matigire na makamona ta matecira. Mateciragia no wamũhĩnga. Maĩ nguo nĩ rĩ, nĩ marathiĩte mena ibata kũrĩa gwĩtagwo Rikie. Rikie, Rikie na nyuki. Yes. Nĩ marĩ ũmwe wao kũndũ kũu nĩ arametĩte na ngatho ĩyo gũkũngũĩra ũguo. You know there are some people makoragwo me pira thĩinĩ wa family ya gũcokanĩrĩria kĩ. Andũ. So they always look for something and create an occasion out of out of it. Out of it. Rĩu hamwe na arĩa marekinyĩtie kũndũ kũu rĩ, nĩ ũmwe wa family ĩyo yao ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Brussels. Brussels. Ĩĩ, ndio. Kũu nĩ nja mũno wa bũrũri. Kũu nĩ thĩ cia ũthũngũ. Nĩ thĩ cia nyakeru. Nĩ thĩ iria itũkombagĩra. Yes. Nĩ marayũkĩte na nĩ andũ aingĩ moka rĩu tarĩu arĩa maikaraga na kũrĩa nja-rĩ, moka gũkũ nĩ mambaga magetha rĩu mobility na harĩa marĩikaraga. Yes. Matikagie ningĩ andũ. Especially ũgĩkorwo ta rĩu ena tũcuguri within the city, na aciari makorwo gĩcagi, nĩ okaga getha ka apartment ũguo. Ũkaigua nĩ akombora kanyũmba ta wiki igĩrĩ ithatũ. Yes. Matukũ marĩa gũgĩkorwo around. Yes. Rĩu nĩ magĩthiĩte harĩa ya kĩbathi wa Auto Empire. Na aramenya tondũ ena disco atahũthagĩra rĩ. Disco nĩ ngari. Ĩ nĩ ngari. Ĩ teno ya thigitha. Ĩtagwo Discovery. Ti mũtoka ya mũhũthũ. Ũcio ti mũhũthũ. Kwanja disco ĩno rĩu ĩno njerũ. Ndĩrauma nduka. Ĩno njerũ biũ. Ĩno njerũ biũ. Ĩ cirathi kwenjerania na ĩno ĩretwo Defender. Defender nayo nĩ Defender ĩrĩa ĩkuo tio andũ moĩ tene. Please, please, please. Tio yagũragwo nĩ thirikari. Ya mabuthu. Ĩyo ti ya kũnyita andũ. Nyamũ ĩyo reke tuge nĩ yacenjirie. Yes. Na ngwĩciria mamĩcenjie twatiga gũcigũra tondũ nĩ ithuĩ twagũra ngari icio. Nĩ thirikari. Yes. Marakĩheo disco ĩyo. Gwagĩkinya rĩu igongona nĩ rĩathira rĩ. Wamangĩ and the delegation from Turuturu rĩ. Marakiuga tondũ nĩ gũtukire gũkĩra ũrĩa megũtanyaga rĩ. Na amwe megũkĩte na mings. Mings rĩ, nĩ ũndũ andũ arĩa matoĩ rĩ, nĩ local dialect ya kuga mokire na kĩ? Na cia bara. Matiuma na any organized transport. Mokire na cia bara. Ona nĩgetha rĩu mamatie wega rĩ, maugaga cia kũhora. Cia kũhorania. Tũhoranĩtio tũkarora hamwe. Tũgĩgakinya gũkũ tũingĩrĩte icio ithathatũ. Kũragĩtuĩka arobati rĩ, tondũ marĩ o mũkana, mena mũkana rũkenge rwao rĩ, no makue andũ maigano, no makue andũ maigana ona mamaumĩrie. That is good. Yes. Na nĩ gũthaithwo mũno tondũ ti ta marendaga. Mobatire ndaga gũkua andũ. Ti andũ othe ningĩ makoragwo na wendi wa gũkua andũ magongona-inĩ. Maugaga mũndũ ainũke ũrĩa ũki. Ĩĩ, mũndũ athiĩ ũrĩa ũkire tondũ we andũ maugaga atĩ ko tũtinoka. Mangĩthire nakĩ? Rĩu a mangĩ rĩ, arakĩmathaitha marauga nĩ mekũmoera andũ arĩa mekũiganĩra kĩ? Mekũiganĩra disco-inĩ. Yes. Marauga no moire andũ aya erĩ. Tondũ nĩwona orobatie hau na mũka. Na rĩu gũkũ thutha rĩu nĩho hararehire tacwici. Tondũ wa mangĩ araugire atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, ngari cia mũhĩrĩga ũyũ nĩ ikuaga andũ ana thutha. Nĩũĩ nĩ nene. Akĩmera Robert aramera that's not possible. Ũndũ ũcio no, it's not agreeable. Ta ma-explainere Phyllis, Phyllis nĩ mũka. Phyllis, Phyllis, you can explain it to them. O rĩu baba rĩ, what there is is, kanyamũ kau ũrona hau rĩ, kau ũrauga keherio rĩ, ĩtagwo car seat ya mwana. Na ikaraga hau, ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo hau nĩ ya mwana. Ndangĩikarĩra gĩtĩ kĩa andũ arĩa angĩ. Kana anyitwo nĩ nyina. No, we don't allow that. Kũrĩa tũkoragwo rĩ, watho nĩ ũkoragwo rĩ, it's even dangerous. Maguka magũgĩtigwo nĩgetha mwana ĩ nĩ atĩa? No, no, tũtingĩeheria that one. We are not, it's not up for discussion. That one is not up for opinion or discussion. Tũgũkua andũ erĩ. Charles, car seat ya mwana rĩ, ũguo ĩtagwo rear facing car seat. Rĩu ũguo ĩrorete thutha rĩ, psychologically mwana ũcio oĩ akuagĩrwo ha? Akuagĩrwo hau. Ndingĩmũnyitĩra haha mbere, it's, no, I mean, no. Na tũtikwenda mwana witũ agĩe na stunted growth na trauma. It's not allowed. Agĩe na infant trauma. Ũndũ ũcio no ũmũ-affect, probably no ende gũgatuĩka ndagĩtarĩ, you never know. Affectwo nĩ ũndũ ũcio, a change careers, which is not good. Okay, ndĩrenda kũmenya atĩ Robert tondũ niĩ ndikũhota gũcokania na mũkaguo. Na ithũngũ icio. Na mathũngũ mau manga gũkua kũ. Mwana rĩ, nĩ agwatwo nĩ nyina. Gatĩ gaka mũretanga ndũ rĩ. Gaka gaka kĩrĩa. Kau nĩko mweta kandũ ĩ. Mwetaga tũ. Gaikio mbuti, nĩ ndona ngari ĩno ĩna mbuti. Tũiganĩre. Gacembe nĩ agũgĩtigwo. Ũgĩtiga ba mama guo na nĩ oma yaku kakora cio nĩ kĩ gũtũragia kũu ithe ti mahoya ma andũ aya. Uncle, we are not discussing that. We will take two people, sort out the other two. Ĩĩ, acio nao nĩ omu. Oro ũrakineneha ũraingĩrwo nginya nĩ andũ cinia marauga atĩrĩrĩ, orobati onawe rĩ, waingĩraga mbathi cietagwo Ngabũri Paradise mwakuĩrwo bundi na nyũkwa wĩ ng'ong'o nĩ wakuire. Kana ũkĩgĩa nyamũ ici angatorwo mangandũ. Angatirwo matongira bia ngandũ. Ithuĩ twaingĩraga kĩrĩa mbathi yakagwa makangare basi mũkarũgama mũnyitĩire cuma nĩ arĩa bagi. No rĩu mũrũ enda gũkua ũguo. Arabati kamuonie maendeleo mũgĩtuĩka andũ akĩ ĩa bagi iria wakorwo nacio waire ti mamira ĩrĩ kĩ ciana ici iragĩtwĩra nĩ muge nĩ mũratũkua kana mũtiratũkua mũthiĩ. Ĩĩ, na no mekũinũka. Phyllis yaratuĩka very adamant. Tondũ rĩu Arobati nake nĩ arĩ kaũndũ gokire ngora na Phyllis nake macemanio kũndũ kũrĩa. Macemanio kũrĩa. Ta mũrerwo wa kũu is an Aya, immigrant. Nĩ hakũritũha kidogo. Aramũria, "Babe, I think we can just compromise." "No, we are not compromising. No, no. I, no. I don't know these people." Rwaigua aratwĩta. Ĩ Ngai ĩ mwathani. Ĩ gũthĩna nĩ kũũru rĩu tũrahuhania haha na ngenge. Gũthĩna nĩ kũũru nĩkĩo marathomerwo. Makinya ũhoro ũcio matininĩte. Nĩguo maraheana. Wa mangĩrĩ mena gacamba rĩ, mokĩire mbuti tondũ kũratuĩkire wa mangĩ tondũ nĩ mũkuhĩ rĩ, mena gacamba maikare kũ magwe mbuti. Ĩĩ. Ndĩrenda gũkwĩra kuma rikie na hĩndĩ ĩyo mwana ũrĩa tũrerwo ũhoro wake rĩ, ndarĩ na nyina mbere, twĩ nake haha ena rũnyondo rwa kũgũrĩrwo nduka-inĩ ndaigua rũgĩtwa nga specifier ngandu. Rwa kũgũrĩrwo. Karahana gatuni. Ithuĩ tũreragwo, "When he sleep, remove," na twaruta kanyondo kau rĩ tũigana ona okira tũkaneo kangĩ kerũ na tũkahũrwo sanitizer ici cia corona ĩ tũtigakĩhe mwa mwana gĩũtũ. Na njemuthi. Wa mangĩ ũrona haha rĩ, tondũ nĩ tũragĩthukĩirwo ikondo rĩ, akomereirie makondo ta ngũkũ. Ngenge ĩ sofa-inĩ. Ngenge to kwĩondocora na kwĩyara ĩkĩnogora ĩgeko ta ta ta. Ĩ, tũkaigua twerwo, "Time to change pacifier." Ĩ, tũkaheo rũnyondo rũrĩkũ? Rũngĩ. Niĩ ndĩrakiuga ndikũniũna rũnyondo ĩ. Nyina wa ciria karĩ ũraruta wĩra ũrĩkũ? Ũrarutaga wĩra ũcio. Wa kũhorania rũnyondo. Onake nĩ mũthomithie kothi ya ũthũngũ. Rĩu wa mangĩ na gacamba rĩ, aragandagio nĩ irenge mwena ũyũ. Makuĩirwo mbuti na irenge na ikondo. Agarũra mwena ũyũ rĩ, akandwo thĩa nĩ gĩkwa. Rĩu gũtiũrirwo tonwo no tũragĩkinyire na andũ acio matirĩ thoni. No maracokire kũhũra thimũ makinya na marauga atĩrĩrĩ, atĩ athuri acio mauma mbuti rĩ, nĩ mamatothoreire gacukari. Mũndũ ũikarĩire gacukari. Nĩ gacamba ndarakĩmenyaga. Aikaire gacukari ke hau karakinyire ge thubu. No reke tuge gũkũ nĩ tũrĩ athwo nĩ ciana. Tondũ rũkenge rũrũ rwahamba ng'wa na ndarongithio. Ena mũbira wake mũnyonyi. Na ti mwana rũkenge atĩ rũkenge nĩ mũnene. Kĩrĩa arekereirio nĩ njuĩrĩ. No ndangĩnyitwo nĩ nyina harĩa mbere. Aya matinakena. Na gĩtĩ gĩake gĩtingĩeherio ngari-inĩ. Arobati nĩ ũkũmba gũconoka mũno weciria ũndũ ũyũ thutha wa matukũ aigana ũna. Wĩyũrie umĩte kũbe waringagio rũĩ mwogo-inĩ kũu gũtiarĩ dangerous icio mũragwe mawatho mau ma sound safety rĩ ithuĩ timo mwarwo gũtari. Mũndũ wakurutũkaga gũkũ. Atĩrĩrĩ, thĩgĩngĩrĩ baba auga ndangĩriganwo nĩ kĩũndũ. Aikarĩire ikondombu. Nĩ tũrĩtũma ciana mũrĩmo itũgũrĩre makari. Nĩ tũthiĩ andũ a gũikarĩrio mĩanga na marenge. Hiũhia rwamba rwa mabaki. Nĩ maku mũrakũiganĩra ũguo tondũ nao ya kũheo rĩ. Ndĩroragwo magego.